Icera-inĩ ritũ matũũra-inĩ ma Maragwa Range, Mũcagara na Mũng'etho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, tũracemania na aikari, ithithi ciao icangararĩte. Ũũ nĩ thutha wa maĩ ma mĩberethi gũitĩka rita rĩa mbere matũũra-inĩ mao, magĩtarĩria ũrĩa maratũire mathĩnĩkaga. Hakuhĩ mũhiki ateo nĩ mũthuri nĩ ũndũ wa kũga ciana thĩ. No rĩu nĩkĩo tũrakena twamenya tũrareherwo maĩ mega na maĩ matheru. Tũgereire mathĩna-inĩ maritũ mũno ithuĩ. Tiratheraga ona tũrarĩ hakuhĩ kũnunga. Ona athuri nĩ ta marorĩire gũkũ Mũng'etho ĩno. Na wahũri biacara marauga rĩu wonjoria nĩ ũkũgacĩra, amu hau kabere baita nene ĩrathiaga mĩhang'o-inĩ ya gũtahithia maĩ kuma njũĩ-inĩ. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkire no ahingũra wĩra, ndũrĩ maĩ, ona magũthambia ndũrĩ makũruga. Na ithuĩ kana taniĩ kana ta sector ĩrĩa ngoretwo ngĩruta wĩra nayo ya bodaboda, nĩ ithuĩ tũrakuaga maĩ na nduthi citũ. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũteithia mĩciĩ 1000 na ĩkinyanĩirio nĩ kambuni ya Mwasco nyitanĩri-inĩ na thirikari ya Mũrang'a. Within the last 1 month nĩ tũhotete connections nyingĩ, connections 200 na institutions 10 nĩ connected. Population twatara kũringana na ithuĩ tuhotete gũcover andũ makĩria ya 1000. Tũratarget within the next 3-4 months nĩ tũgũkorwo tũtambĩtie maĩ area ĩno yothe na tuhotete kũhe andũ maĩ gũkũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũtirĩ gwakorwo na maĩ ma kũnyua ma mũberethi, na nĩ ngerete mũno nĩ support ĩrĩa tuonete kũrĩ county government ya Mũrang'a. Thĩinĩ wa Mũrang'a gũtirĩ gĩcigo gĩkoragwo na kiangazi na gũtirĩ gĩcigo gĩkoragwo na thĩna wa maĩ ta Maragwa Range Kabiti ward. Thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Kabiti, atumia nĩ magaga nginya kũrugĩra ciana ciao irio tondũ nginya maĩ gũtirĩ. Twana tũgĩthiĩ cukuru nĩ tũthiaga nginya tũtethambĩte ona akorwo nĩ maitho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo twĩna thĩna wa maĩ. Koguo ngauga akorwo he mũndũ mũteithĩku, niĩ hana MCA wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ndĩracokia ngatho. Gavana Irũngũ Kang'ata augĩte thirikari yake igĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 35 iria ikũhũthĩrwo gũkinyanĩria tabarĩra cia maĩ, akĩũria kambuni iria itaneanĩte ũrũgamĩrĩri wacio gwĩ thirikari ciĩke guo na ihenya. Thĩinĩ wa kaunti ĩno, thĩinĩ wa mĩciĩ 10, mĩciĩ 6 kana 7 nĩyo ĩna maĩ. Kĩu nĩ percentage ya kĩndũ 65% to 70. No constituency ĩrĩa ĩna thĩna mũnene wa maĩ nĩ Maragwa, na nĩkĩo twanjĩrĩria area ĩno ya Maragwa Range. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kũrĩ andũ a Maragwa mera nĩ kwĩguna maregunire tondũ rĩu nĩ tũkwanjia gũpampu mbeca thĩinĩ wa kambuni icio, maũndũ marĩa njũĩ ma gũteithĩrĩria andũ a Mũrang'a mone maĩ arĩa matena maĩ. Neanĩte 35 million, 1 million per ward. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.